Muthikiriria wa riure giki ni gicunji gia keri kia ibuku ria Up From Slavery, ibuku riria tukoretwo tugithoma, na gicunji giki gitagwo Boyhood Days kana uhii wa mwandiki. Ni tuguthoma hamwe, itikira tutwarane tukiambiriria nginya mwisho wa gicunji giki. Thutha wa wiyathi guka ni kuri maundu meri andu a itherero metikaniirie. Wa mbere ni ati no nginya macenjie maritwa mao, na wa keri ni ati no nginya mehere migunda-ini ya ukombo gwa thiku nyinyi nigetha metikire ati wiyathi ni mukinyu kurio. Nyakairu makiona ati ni kinyurui guthie na mbere na maritwa maria mahetwo ni athi ao, makiona macenjie maritwa macio mehe maritwa matari na kiririkano kia ukombo wa nyakeru. Thutha wa kuma na gucama murio wa wiyathi gwa kahinda kanini, andu aingi makiria aria akuru magicoka migunda-ini ya nyakeru mwathi wao, makiandikanira kandarathi ingi njeru na athi ao, magicokereria wira ta hau gabere. Ithue guka agitumana tumukore Malden, Virginia riria wiyathi wonekire. Yari thabari ya ruo na minoga meingi muno. Tuohire mirigo ya nguo tukigirira migogoteni-ini tukiambia thabari. Twakagia mwaki haria gwatukira, tukaruga na tukaria na tugakoma weru-ini. Ndirikanaga hindi tuonire kanyumba konekaga gatiganeirio, tukiingira na thutha wa gwakia mwaki, gitarara kinene muno gikigwa kuma miitiriro-ini ya kanyumba kau, no ndira twaigiriire ciande. Gukinya Malden twakorire twetereirwo ni wira iganda-ini cia kwenja na gucina cumbi. Kanyumba tugikora no ta karia turatigire mugunda-ini. Utiganu ni ati kihera kiria kiari guku ni ta kihera gia kirumi, gitiari kihera kiega ona hanini. Kanyumba gaitu kanyitanite na tungi tuingi. Utheru na riera riega ciari thiomi njeru guku Malden. Guku twatukanite ithuothe. Andu airu nio mari aingi, no ni kwari nyakeru ahari a njua. Bara na mitugo ya urathoni niguo wari muturire wa andu a Malden. Ndirikahe o kanini ngiambia wira iganda-ini cia gucina cumbi. Ngambia wira thaa 10 cia rucini. Wendo wa kwenda guthoma ukinjokerera na njira nene muno. Ngeiraga ati ona ingikaga gukinyaniria kindu kingi o giothe muturire-ini uyu, no nginya ngamenya guthoma mabuku na ngathiti. Ngira mami anjethere mabuku, na muthenya umwe akindehera ibuku ria utauri. Ngathomaga a, e, i, o, u, e, o. Maitu akandaithagiriria na mwihoko tondu ndakiwi guthoma. Muthenya umwe gukigia na thukuru wa mbere wa andu airu. Andu magitikaniria kurihaga kanyamu kanini. Magicoka magitikira ati mwarimu ararage mucii umwe o muthenya. Ndamwetagirira na ng'aragu nene muno oke gwitu. Andu aingi airu makienda githomo muno. Andu makageragia muno gwetha mathaa ma githomo. Aria akuru makienda mamenye guthoma kirikaniro matanakua, nao aria ethi makienda mamenye muturire na miikarire ya nyakeru. Thukuru ukaihura utuku na muthenya. Thukuru wahingurwo guka akigiria thiage tondu wa wira. Ngaitagwo ni gikindi na ngaturwo ni ngoro ndona andu magithie thukuru. Kioneki gikihorokera na ngoro ikiinama, no ngithie na mbere na gwithomithia utuku. Mwisho ngiona kamweke ga kuonaga mwarimu utuku. Ngerutanagiria makiria gukira andu aria mathomaga muthenya. Kiundu kia thukuru wa utuku gigithunduka ngoro-ini yakwa. Ngaturaga ngianaga na guka ahe rutha rwa guthie thukuru ya muthenya. Ngihotana rimwe, no ngiheo mukana ati no nginya wira urutike. Ngokiraga mara gite nyina, ngaroka cumbi-ini. Wathura o gutiririo. Ndoimira thukuru ngateng'era wira-ini ngaruta mathaa mangi meri. Ngaturaga njeragirwo gukinya thukuru ni wira wa rucini. Uhi ukinyonia ndware thaa mbere na ndagika 30. Ngekaga uguo o rucini nginya riria ndanyitikanire ni munyabara, nake agicinirira thaa ruthingo-ini. Ndakinya thukuru muthenya wa mbere ngicamania na mathina meri. Wa mbere ndakorire thukuru ciana ciothe ciina ngobia. Ndioimite nyonete Nyakairu na ngobia. Ndainuka maitu akinjira gutire mbeca cia kugura ngobia nduka-ini. Agicaria ndangari igiri, agicituma igituika ngobia yakwa ya mbere. Maitu agifundithia kaundu nduire fundithagia andu angi. Kaundu gakwa gabata wa kwiyambararia na gwitua gitang'a wi muthini wa Ngai. Magerio na bata wa kuonania wina uhoti utari ni kwiyima gitio.
ningigurite nyingi ngufia no gutire nyendete makiria maya maitu. Wa keri wari thina wa ati ndari na ritwa rimwe ta mboco, maritwa metanwo ngaiguaga angi mena maritwa matatu, ngonaga iyo tari minyonyo nginigia kana kwiyondotora. Nie ndetagwo Buka, ngakirigagwo maritwa matatu ni maki. Ndakinyirirwo mwarimu akinjuria maritwa makwa mothe, ngimwira njitagwo Buka Washington, na ndimenye Washington ria nyuma naku. Ndakora ngimenya ndetirwo Buka Taliaferro ni maitu, ngiriongerera ngigia maritwa matatu ta andu a minyonyo nginigia na mwiyondotoro, ngituika Buka Taliaferro Washington, na ngamenya aingi anyu ni gwitwo metirwo, no nie ndi wa kwiyita. Nindageririe gufuata kihumo giakwa ngiaga, ngitigana na ndeto icio. Nikio njugaga ihe cia Nyakairo itigatwirwo cira na ihenya, gitumi ni cigereire maingi. Cia Nyakairo cingiambiriria kaundu umuthi andu moe no karikinyanira, no cia Nyakairo cingiambiriria kaundu andu mamakaga kaundu kau gakinyanira. Thukuru wa muthenya ukirema, ngethaga mwarimu wa utuku, mathomo makwa hakuhi mothe magituika ni ma utuku. Ndathoma kindu ngathiaga maguru kundu kuraihu ngigicokagira nginya kiingire. Githomo ni ndakiendete muno na ngehitana ria maitu ati no nginya ndikinyite na njira oro yothe. Mikuru ya kwenja cumbi yari ndumanu muno, ingeingirire itari gibiriti na gicinga kihore ni ndainainaga muno, ngathiururuka ndumaini ngihoyaga njemanie na mundu uri na gicinga. Ndeciria mitino ya mikuru na marima mau kuhofoka, guoya ukehiriria. Ngaimagine korwo ndaciarirwo ndi Nyakeru, ngonaga ari uhuthu muno mwana wa Nyakeru gwitika governor, bishofu kana mutongoria wa bururi. Ciana cia Nyakairo iri o ndumaini mikuruini ta yakwa Wainga, ngona kaba Nyakeru. Ndakura ngimenya ati muturire nduthimagwo na haria mundu aumite muturire-ini, ta haria oimite, ngerwa iria arugite na mihinga iria anacemania nayo. Ngagikenerera unyakairo wakwa ni kumenya ati ngerwa itigathira cia kuruga, ngetikira na ngetira uguo ndi. Uiro wakwa ngawihumba tatama wa muthamaki, ngetira nie o uguo ndi, uiro na uthamaki wakwa. Na kiu nikio gicunji gia keri, gia gatatu tucemanie wa gatatu kiumia giukite. Thank you muno.